dhegyo muno dhegyo muno dhegyo gatho shamanya mwiroreli wa Jata TV ni mwihoko wakwa onawe urauga lango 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 la binguni liwazi na agikorosia naisi neira hota kumenyo uo uo ni kugate neirele tuo na jirajega nesio netio nyoba inea gaine hithe tuo idhaguine hariazo itagima kinyira na niga kihoka onake gai usi wona gira hitho ini ni agukoro akiona ureli wasia naisi na na situe siana sia fatamuno theni wa bururi wa Kenya. Good morning na nitafarira imere ya kiroko nie getwa dadama uguo niguo mumana nagia muthenya wa kinya wa Saturday tukihura ime na nie ngagitikira na ni joy wega ni uthite na mbere wega na njira ya kuhura ime dashoka gunengererie ngerekano ya muturire nigetha tucoke tuigwe rwimbo rungirumwe kuma hari ciana ici cia CFF. Thank you muno na ngerekano itu muthira ima kanithaini wa CFF. CFF ni kanitha ota kanitha iria ingi no ni kuri na mutumio mwe wetagwo nyina aithira kuma kanitha wa CFF mwena wa pipeline mutumio oyo akurite akiraga mwana wake mam ungikahingwo ukitanaga ngai kana Jesu marito maigana tondu twana hindira nyu murahingwo ri mwahingwo mugaga atiriri mami baba kemera ihi noni ndida gukuruta u nduri ugaga mami na nduri ugaga baba hindira wahingwo nako kana gake gakimuria atiriri riu kaugetagwo waithira mam wanjira ndahingwo na igionoldo dikanae gwitana mam kana fafa nike na ninyo uteithio wakwa nake nyina akimacokeria kimwira atiriri uteithio witu ni ukinyaga muthia no ni kuri ngai uri matuini uteithio wake utathiraga na Jesu Kristo ohoti wake nduthiraga kugo hindiria wahingwo tiga kuhingwo kauga mami kana fafa wahingwo kauga Jesu wahingwo kauga ngai riu mwana ucio agithie agikuraga kiundu ona kiuru ona muithikiri ungiokire omwerekeire akiheraugaga ngai Jesu mwana ucio agikura ahana oguo na mwana ucio riria akinyirie miaka ena ri ni mwe ni guthiaga oguo gukakorwo na siwage itakunikitwo wega na mwana ucio agithakana ciana iria ingiri ni athire agikora handu hari na siwage no ni hari hakunure na mwana ucio agitirihuka akigira siwage ni ria thini no thina ni hari atiriri ni hari hariku muno no mwana akigwari agoire na akiuga ngai riu akihorokera irimaini riu ria siwage kiugo kiu ni gia satsainde mwana ucio irimaini tondu ngai ni etekire ari matuini akigwa mwana ucio akigira irima mami wake nake agietha mwana ri arorora guku agiethaga mwana ni munyoneire mwana ni nyone kana kamwe mathakaga nake mukirwa ah waithira ri ni agoire haha mamu wao riria athire irimaini riu akithikiriria akaigua waithira akayite gukaya akiugaga ngai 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 Jesu Jesu mami wao akigwa na akiringika ndahotire kuga mbu ndahotire gwitana ndahotire gwika atia no ni undu wa gutwikira ri amakire akiringika na akigwa no ni hagiire mundu wonire mutumia ucio akigwa neiba yake agitengera guthi kumwoya nyina ithira nyina ithira niki nyina ithira niki nyina ithira ndararia ni aringikire hari nyina ithira eiguireire ri amwonirie irima agithi guthikiriria ri akiigua mwana aretana akiriraga woi ngai Jesu Jesu ngai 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 mutumia ucio nake athikiriria igua ni mwana ri nake ri akiringika nake akiremwo akirigwa gwika atia riu gukiaga njira kana karia konaga ciana ici muciari aciari a makigwa ri na koga gitengera na njira nene muno gwetha uteithio gagithiga kira baba wa ithira na riria erire baba wa ithira mwana ucio ri baba wa ithira agiuka ihenya ihenya ritahana akimuria niki hihi mama wa ithira ndio huyu huyu ni mama shiko wameanguka riu ri nyina ri ni akoriru agiukira akiribaribaga nigetha athie akaroreka ni guteithia mwana no mwana irimainiri riri yari
dari arahoteka no araka yakiugaga ngai jesu ngai jesu no mugaboria wa mbere tu mwana ucio augire ri ni waiguikire ni ngai na ngai akiambiriria kumenyerera mwana uria eirima na thutha wa dagika cigana ona ri muthuri riria akinyire ona andwa methiri mwana ni amwiriri atiriri ithaithira mwana agoire haria agithi gucuthia irima ri athikiriria akiigua mwana wake gikiriro kiria ri nakio ni kinene arauga ngai jesu ngai jesu ngai jesu na ndari ciugo ingi augaga arira akauga ngai jesu muthuri uria nake akihoteka akiaga hinya riu neighbor ni makinyire handu makiona riu ni kwagia na gicanjama riu mwana ucio niwe watuikire wa kuhonokia uria ungi tondu baba wao ni agire hinya mamu wao ni agire hinya neighbor ni magire hinya na finally neighbor nio mokire makirutonokania siwe jiria na magikora mwana ariho wega mamwona mwana oete moko iguru guo arikiire gikoini no ehaha akinyitwo haha ni giko kiongo ki iguru githuri pati ya githuri iguru no ni arakaya kiugaga ngai jesu ngai jesu ngai jesu o akiriraga andu acio ni mahiukire magietho teithio uria mwana ucio angiuma ciwijio na mwanake umwe agiuka akiingira na akimuruta na akimwambatia akinyitirirwo na mwana ucio agitharwo akiguo mwena uria ungi nake agicoka akiuma wona aumari mami wao handu ha kuona mwana e mugima akene akenire gikeno gikimurigithia handu ha kurira ningi akigwa ringi mutumia uria mari nake ri atumia ni ngoro huthu na akiona mwana e muoyo ri na ni maramirwo ni kumuruta na akiringika akigwa riu ugituika atiriri ni kuhurutira aya mwana ndari na thina ni aumire kioro na ni arauga nilikuwa naita yesu na nilikuwa naita mungu gakenete muno gatiri na uhoro riu karera ciana iria ingi na neighbor andu maroraga yesu makiuga atiri na kaima ciana hindi iyo mami wao agiikire athinikire no miruki arekirwo neighbor no miruki arekirwo ithe wa mwana haha arenyita mutwe akahana ta rugire hakiri agathie distance agacoka but finally kanitha wa CFF magikoro members maiganona matongoretio ni Joyce magikorwo ni makinya Joyce oikaine ta nyina Amasi kana nyina Gloria magikorwo ni makinya makitangira andu aria makimariria makimahariria psychologically makimera kiugo kiria mwana ucio kugaga kiuma na hinya gugukira muciari kiuma na hinya gugukira we kiuma na hinya gukira neighbor na kiu nikio kiahonokia mwana ucio hihi ri urutite mwana waku atia iyo ni ongerekano itu muthenya wo muthi we uria na we curanie we thime aria mukinyanitio na ngai iguru rigie ureri waku na ciana ahingwo ri umwiraga eteu ona thina ri umwiraga eteu ucio etaga niwe wagirwo ni gukorwo akimuhonokia riu angikorwo ndai na hinya na uhoti wa kuhonokia mwana ucio akorira hau CFF muri okwo twana Mwathani arogocwo. Amen. Ndienda mutuhe rwimbo rungi rumwe nigetha andu aria makorwo magithagumia ngerekano na mamenye ngerekano ya maruta atia tuhei rwimbo rungi rumwe karibuni. Stay with me, don't leave me alone. Wow. Catherine Mweni. Catherine Mweni ako wapi? Mweni na ni moikava na. Hallelujah. Amen. Ina ni station ya duo the, oiga giga ni ya duo the. Gutire mundu uteroragira Jata TV utheri wa ruriri. Na ungiuria Mweni no akwire ringi kwa ni Machakos kwa ni Katsiotioni. Ndaiga kuria tukoragwo na andu maratwirorera. Angimaga makauga ni ithanga aria ngi ni ikambari ya makuyu aria ngi ni ikambari ya kitui ku guothe ni tukoragwo tukirorerwo muno na twina mashabiki maingi muno ngai witu murathime mugituhe rwimbo ru amen my heart is now by day and by night looking for you my dear Jesus I gave my life My life, the day I met you. My heart is for you forevermore.
past. I gave my life the day I met you. My heart is for you forevermore. You are my love the day and the night, shining for me whenever I may be. Until I reach the new paradise, my heart is for you forevermore. You are my love. My life to you when I met you. I like that. Naga iguadeteo nea mwenye munu munu makiria. I mwanoyo menyete niase maniria na jesore. Nuka aruta mwanoyo hau. Nusio kahota kuruta mwanoyo hau. Nusio goka abiriria guzalia mesiria masio. Ate dase maniria na jeso na akimuhe mutorire wake. He hinya, na hario dole hinya, mwanoyo onakura da kahota kuma kiria afu didirio zeine wakio. Da kahota gutereza kuma hari kiria arutiruo zeine wakio. Gaiwa mwa akura adhime na wikewega. Jete kiri yale itope tuzie breki negeza. Nyueto mai na weokoro ukionaru ibo. Ruwa mwalimu mwe wakani zoyo wa CFF. Ogo ituo Joyce. Kwa uwore ketuwa iwe ruwe boro u. Na negeza agoro na ndaku. Datumai goro gisha ukereria.